Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa AMREF taũni-inĩ ya Kajiado gĩcokanĩrĩria airĩtu anini kuma gĩcagi kĩa Majengo nĩguo kwarĩrĩria moritũ ma mũtũrĩre marĩa makoretwo magĩcemania namo, mbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtambio kaunti-inĩ yothe. Tulikuwa tunaongelelea mambo ya changamoto zenye wanapitia, na kama shirika la AMREF tunatumai kwamba tutakuwa na forums kama hizi katika different levels na katika sub county zote zenye tunafanya, kama tunafanya katika sub county ya kuanzia Kajiado, East, West, North na South na pia Central. Ũhoro wa airĩtu kũhikithio kĩa hinya gũkũ Kajiado nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩng'ethanĩrwo naguo, na igũrũ rĩaguo nĩ kuonekete kuongerereka gwa ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda, ũndũ ũrĩa ũracangĩrwo nĩ maũndũ ta wagi wa tauro cia ũtheru. Tumekuja kutambua kwamba wasichana kutopata hizi sodo zimesababisha wao kupata ndoa za mapema, maana unakuta wasichana wanaenda kwa wanaume ili waweze kununuliwa sodo. Wasichana pia hawana ile kujiamini wakati hawajapata hizi sodo. Kwa hivyo sisi tuna urge to government, tunawaambia kwamba ni vyema hao wasichana waweze kupata hizi sodo kwa urahisi na pia kwa bei rahisi. Statistics zenye tunapata kupitia huduma ya afya na hizi health centers zenye ziko huko mashinani, najua bado hatujafanya utafiti kabisa, lakini kwa kufikia saa hii tuko na 38% ya teenage pregnancy yenye tumewitness. Amwe ya airĩtu anini arĩa marĩ na ciana magĩtarĩria ũrĩa mahinyĩrĩirio na gũtiganĩria gĩthomo kĩao nĩguo marere ciana, ũndũ ũrĩa ti mũhũthũ kuona nao marorete igũrũ aciari ao. Imebidi nikate masomo yangu ndo niweze kulea mtoto, na kulea mtoto haijakuwa rahisi vile, kwa sababu number one I have to provide for the kid, na bado pia mimi ni mwanafunzi. Sasa na provide for the kid, bado na provideiwa mimi mwenyewe, which imekuwa ngumu sana. Ihoya rĩa airĩtu aya magĩte na ciana marĩ anini nĩ korona gũthondekwo kũndũ kwa mwanya kũrĩa mangĩthiĩ gũteithĩrĩrio nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na ũtũũro, kuona nĩ matongagio mũthutũkanio nĩ mũingĩ. Nyumbani si kila mzazi atakukubali after you've made a mistake. Mali unaweza enda, mali unaweza torokea. Juu nje saizi it's not easy. Unafika mahali you have to pay a price ndo usaidike. Serikali pia inafaa kuweka mikakati yenye iko clear, policies zenye zinaambia mtu ukikuwa survivor wa GBV unaanzia hapa, unaenda hapa, unaenda hapa, unaenda hapa. Rũhonge rwa AMREF rugĩte thutha wa kũrĩkia gũcemania na gũthikĩrĩria ciana ici cia airĩtu na kũigua maũndũ marĩa maragerera, marehoka nĩ mekũhota kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũmagitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.